Maya nĩ matigari ma mwako wa thukuru ũrĩa aikari a itũra rĩa Mwarekici marambĩrĩirie kwĩyakĩra ĩndĩ andũ matoĩkaine maroka na maramomora, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na ruo rũnene. Aikari aya maugĩte thukuru iria irĩ hakuhĩ cirĩ makĩria ma kilomita 7, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mecirie gwaka thukuru ũyũ nĩguo kũninĩra ciana ciao mĩtangĩko ya thabarĩ ndaya ĩrĩa ciana ciao ikoretwo igĩthiĩ kũmatha ũgĩ. Tũrathĩnĩka tũkĩruta mbeca citũ, mbeca cia cukuru ciĩkuo, tũrutage mbeca citũ cia gwaka cukuru. Hiyo ni uchungu sana. Cukuru ũcio tũcokaga mĩhuko nĩgetha tũhote gwaka. Twakaga mũthenya wa Jumamothi tondũ nĩ mũthenya kuma Monday nginya Friday nĩ tũthiaga gwetha mbeca nĩgetha tũhote gwaka kĩrathi gĩkĩ gĩthutha witũ. Aikari aya maugĩte mũndũ ũmwe na ũrĩa nĩ mũrutani wa thukuru ũmwe mwena wa Naikuru nĩwe ũkoretwo akĩguna na mũgũnda wa thukuru ũyũ, kũrĩa akoretwo agĩkomborithia mũgũnda ũyũ na kwĩguna na mbeca ici. Mũthenya wa Jumamothi tũgĩaka kĩrathi atindi agĩthiũrũka area ĩno na ngari ndune na makĩonekana handũ mena mũcemanio na andũ arĩa makomborithia thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ndũgamĩte right now map ĩrĩa twĩ nayo ĩronania mũgũnda ũcio nĩ wa cukuru na wandĩkĩtwo primary school na nĩ mbembe ciĩkuo, na harĩa tũrũgamĩte nĩ atĩ mwene mũgũnda ũcio aratũkũria mũgũnda agĩũka kũhanda mboco tondũ nĩ erĩtwo kĩahande mboco nĩgetha mũgũnda wake ndũgakorwo cukuru. Aratwĩra mũgũnda ũyũ ũkomborithagio nĩ cukuru. Rĩu nĩ morotete atongoria a gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Gilgil nĩ kũmatirika na kwaga kũmahe motungata ma bata ta gĩthomo. Unataka tena kura hapa kwetu? Unataka kura hapa kwetu tena? Hapa upati. Manake huwezi kuja after 3 years. Miaka 3. Tũikarĩte gũkũ ndũrĩ woka kuona tũikaraga atĩa, tũtirĩ maĩ, tũtirĩ thitima, gũtirĩ kĩndũ tũrĩ, ona cukuru tũtirĩ bara, tũtirĩ thigari, tũtirĩ security gũkũ na nĩ kũrĩ andũ hakuhĩ 3,000. Ithuĩ nĩ tũĩ thigari tũheagwo AP, andũ makinya 500 tũkaheo AP erĩ. Aikari aya nĩ metĩte matigwĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ wĩgune na andũ kĩũmbe rĩrĩa ciana ciao cirathiĩ thabarĩ ndaya gwetha gĩthomo na kũrĩa cikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, kuona mathiũrũrũkĩirio nĩ nyanjara cia iria rĩa Naikuru, Soisambu na Delamere. Angĩkorwo mama nĩ tũrageria tũgwakĩra ciana citũ thukuru, no mũndũ na nĩ areita mwarimũ na ti mwarimũ atĩ mwarimũ wa kwĩyandĩka andĩkĩtwo nĩ thirikari, agoka agetha maguns mamomore kĩrathi gĩa ciana citũ kĩrĩa tũrakĩra nĩgetha mwana ũrĩa wa ECD ũcio ndĩranyita gatuĩka mũrutwo take ngamũtwaraga thukuru atige gũthiĩ nĩgetha agokaga haha atĩ mũciari wĩ gũkũ ũngĩenda gũthiĩ gĩbarũ handũ nĩ arigagwo gũtiga mwana wake tondũ gũtirĩ handũ angĩtiga. Rĩu aikari aya makiuga matikũhũmũka nginyagia mũgũnda ũyũ ũcokerio mũingĩ na makĩrwo thukuru na barabara. Map ya Kenya ĩrĩa twĩ nayo ĩrauga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa primary school na ndũrĩ cira na mũndũ, community tũtirĩ na cira na mũgũnda ũyũ, no arĩa goods arĩa maiyaga mũgũnda ũyũ rĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ wĩna cira nĩ wao between O na kĩrĩa kĩragiria ciana citũ cirĩkĩrio cukuru ithomere haha. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.